Kũringana na arĩa magũraga mbembe kuma mabũrũri ma nanja matongoretio nĩ Samson Njau, thogora ũyũ wambatĩrĩte kumana na ũnyihu gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Njau nĩ athiĩte na mbere kuuga na thengia wa thirikari kwĩranĩra nĩ gwĩtĩkĩria ũgũri wa mbembe kuma nja wa bũrũri itekũrĩhĩrwo igoti, thogora wa igũrũ no ũrathiĩ na mbere na kũhatĩrĩria Kenya, rĩu akĩũria thirikari ĩtane na mburoka iria ikoretwo igũmĩire thũgũrĩ ya mbembe nĩguo gũthaitĩra a Kenya gũtaneha. Mathogora ma indo ũrĩa tũra-expect-agi nĩ mekũgwata mĩcere, cukari, ciothe rĩu ithiĩte igũrũ, ũguo tũkona mwananchi nĩ ũraumia. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu kumana na wagi wa mbura ya kũigana, ũndũ ũrĩa ũtigĩte makĩria ma Kenya milioni 4 marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga irio, na namba ĩno no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga. Mbei irahaica o mũthenya na kinyona nĩ tũraremwo gũci-price tondũ ũrĩa wagũra ũmũthĩ rũciũ ũgĩthiĩ kũgũra mbeca iria ũragũrire wakora nĩ irabatarĩka nyingĩ. Koguo no tũrie thirikari ĩingĩrĩre na nĩguo ĩhote kũmanage prices ici. Thirikari ya President William Ruto nĩ ĩhotorete kũhĩtana na wagi wa irio kaimana na njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi na kũheana mbegũ cia kũhanda na fertilizer ya kũigana kũrĩ arĩmi, no rĩu onjoria nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩrie mbembe igũrũ kwa wĩingĩ kamũira arĩmi mahandĩte na magethe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.